Dr William Ruto nĩathiĩte na mbere kũheana na makĩria gũkũrania wiheani wa thirikari yake itemiini rĩa gutigirira atĩ bũrũri wa Kenya no wanyitanĩra na kũrũmia ndũgũ njega gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Congo. Akiaria arĩ bũrũri-inĩ ũcio, Ruto nĩathiĩte na mbere na gukinyaniria atĩ mabũrũri maya merĩ nĩmekũnyitanĩra itemiini rĩa gutigirira mbeu njĩthĩ nĩmakorwo makĩgunĩka na njĩra nene kumanagia na kũhũthĩra ng'enda cia kĩrĩu, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gutigirira mbeu njĩthĩ kiona mawira ta ũrĩa ndũgwĩtwo Mwangi wa Mũrugi aratarĩria. Mutongoria wa bũrũri Dr William Ruto nĩathiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia wiheani wa thirikari wa gũteithĩrĩria mbeu njĩthĩ na kũhotithia kwamũkĩra mathomo marĩa magĩrĩire na kũmahotithia gũkorwo marĩ na ũmenyo mwagĩrĩru mĩaka-inĩ ya mawĩra. We want to align training of our young people to the needs of industry and how we can twin the technical skills in Congo Brazzaville. Akiaria arĩ mũciĩ-inĩ wa Brazzaville bũrũri-inĩ wa Congo, Ruto nĩaugĩte atĩ ikinya rĩrĩ gukinyanirio gatagatĩ ka mabũrũri merĩ ma Kenya na Congo nĩ ũgũteithia mbeu njĩthĩ gũkorwo akinyaniru wĩra-inĩ. We will be discussing matters to do with the empowerment of young people through training and education so that we can make our young people job ready. Oho nĩaugĩte atĩ honge na igithia kĩũmbe marĩ na itemi harĩ ũkũria wa ũtongoria na ũguo nĩ harĩ bata wa kũmahe kamwe kũnyitanĩra na thirikari harĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere. I am very happy this morning that we are having a meeting of a very important sector, great partners. The economy is driven by players at the private sector. Icera-inĩ rĩrĩ Ruto hamwe na mũtongoria rũhonge rwa KNCCI nĩaugĩte wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ tanyĩtwo gũkũra ũndũ ũrĩa wĩkĩte hinya mũtongoria wa rũhonge for Congo Brazzaville. We are exporting from Kenya 700 times less. So therefore, these businesses which are here today to increase that when I will be able to that. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Aya, thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi.